mwiritu ucio wa brother yakwa njira ngimuria atiriri ai na mundu uyu arakwaririe wega tena igwa kumenete ngijira ihitata we ntugathii ngimwira nie ndagia na nganja autino nginya yoreto ri na ndari atutwara ri na niwe fifi ndakwendete ri kari auti ya muthembo uriku ngimwira nie yo ndarega ona akiugaga ni ciana arenda gutwara thamiri yakwa ni yarega guthi aikarire ta thiku igiri atari ahurira thimu ndu muthenya ucio ahuririe thimu ri already ni oragite ciana tondu ahuririe akinjira atiriri ngwenda gukwira atiriri ciana icio urarera ri cituike ciaku ngimuria atiriri ciana cingigituika ciakwa tana nini ni wira hetu akinjira ungikorwo ndungiuka gwi ciana ciaku ri ndakwira cituike ciaku ngimwira ciana citingituika ciakwa ciiho riu niguo anyumburirie akinjira atiriri ndagika ya muico ndakwira atiriri ciana ciaku ndugaciona ringi tondu nduranyita kirimu giki ndiraciuraga na ndiurage no already akinjira uguo ciana ni uragite ndakugeithia mwiroriri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mioko wakwa ni atuthi ni uthiite namba ukorwo ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugiika na mwaka uyu wa 2024 ni uragutwarithia wega ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku uria uthiie na mbere na gutuonie na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya gucomment na njira ya gusupport project iria ciothe tukoragwo twi nacio ni tumucokagiria ngatho amukira ngatho ciakwa kuma ngoro-ini yakwa gitina uranyamukire mwe kumagia mukawa witagwo the Gills Fort guku ni mukawa handu hehithite mwega muno handu tukite kuhuruka guku ni gatute tukurehera tabarira ino tuona guku ni kundu kwega muno ngio kuhuruke na arata aku na family yaku by the way ni mukawa wehithite handu hega muno wikure mwena wa itura ritagwo Murang'a kundu gwitagwo Maragi mita 100 tu kuma barabara ya Main Highway ni kundu kwega muno kwina nyumba cia gukoma irio cia kiriu kwina kundu gioka photo shoot ni kundu kuhoreru wega ngioka ukenere na family yaku na arata aku wewe ndaga handu tekungiika ni andu wiciria uhoro wigi the Gills Fort ni kundu kwega muno na basi ucio thimu ni ndahetukira hau uguo tukurehagira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigira thiini wa utoro na rimwe ni tukurehagira maundu ma gugukenia tondu kwina andu angi moka guku nigetha marute ma stress mao ithuothe tukanyitania tukeita the Morio family the family with only positive energy ni tukwiraga ungiona mundu urarumana kana mundu na ma stress make roka kwaria uru guku ucio ti witu ni kuhituka arahetuka ithuothe tu embraceaga mundu wothe na tukamuhe opportunity ya guthii na mbere gukorwo akiaria hatari gutengerio na akeheana rugano rwake kuringana uria kuona kwagiriire tugithi na mbere ngwenda gukurikania ati Terrain Africa Properties Limited ni yendia broti nguthi guku bururi-ini aria marathii na mbere kumakwenderia broti cia kiriu tondu mena project njerũ tugukorwo tukirunguria thiini wa wiki ino na project ni guthii irathii na mbere broti ni cia mũigana wa 50/100 na ũngĩtĩka advantage ya project ino njerũ tũrambĩrĩria mweri ũyũ ni wega ũkorwo ũkĩbuku kĩea kura mwena wa matu na ni kundu kwega muno kundu kwina barabara kundu kwina maĩ kundu kwina thitima na wiki ĩno ĩtana thimũ nĩngũkuonia project tũrenda kũrugũria ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra CEO 0713 642221 ũngĩrĩ na CEO mwĩre broti cia mbere nĩyo kwenda by the way you be safe nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kũgacĩra na njoke ngurikanie twĩna Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you? Hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you. And we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729-506-506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you so much. More than a rugano
gwenda tugane nawe. Can you imagine ugite gwaku ukahika na mugatanahirwo ciana na muthuri waku na mugaikara nake. But one day your partner kana rege muthuri waku I decide ne kunina ciana cianyu cieri. It's a very painful story, but through God's grace nitogo dikiriria ne jento kuigwo horocio. Karibu sana. Thank you so much kwa kunyita ugeni thini wa tafara ito ya mthenyo mudhi. Wewe mshie na maudu makuma kuro makiri mega. Muso niruwaka kukweta kwa the Gills Fort. Niruwaka? Aswa jidoka. No okay, wanaga? Ukwananyo na mekiri te postisi ya. Wanako hana ati ya? Donaga kwega muno. No okay na bebe ya kukuku? Ini. Thank you so much. Muso watu wana ile kuidhwe ta guwaka raja MC TV. Damone ile YouTube. Wewe fani wito. Mono. Ni shiri kuiroragira. Tasia karitu. Sisi anyina tata wa murio na tata esi. Ndiroragira muno. Kugo nawe ni wedete murio. Gutiri mundu thire murio. Gutiri mundu weriraga githie ta gicoka. Na gutiri mundu thire. By the way nikio tu ithu twaragi uhoro wa matukaria with them. Nigetha tundu twenda utika very sincere. Ri musori ndukigithie ro ritu no mere maritwa maku. Niko kuithia mwiroreri wa Wagui wa Karanja MC TV jetago juria mothoni wa waithira. Kuma musungusa Muranga kariaini. Musungusa ni twiriga gwakira mutumia wetagwo Hana. Na hede wa muhu aikaraga musungusa ni wa muhu. Ni wa muhu ndi muwe. Mutumia ra muhono kumuno. Kuigataga ngoma na ithitu akaruta ni ndumwe ucio we ni ramu na maitho ni ndamona na tukaria nake so hano se turakire nyumba ni umwe yo nake ni ndumwe ni waitura ria nyu ni waitura ria gwito no gwake ni rwo gwititu mwana wa kenda riu jurie msori mso ugusiarirwo kunorererwo ku ni gusiarirwo gaitega no kurero ndereirwo ku kariaini nike waima gaitega gaitaga ni guthama twathamire ndi mwana munini uguo na diwi ndiramenyire ndi mwana ndaciariro gaitaga nie njwe njiariro kariaini ngakurira kariaini ngathomera musungu sa primary aciari aku ni maitu kana babeho kana ndigane na baba baba ndari ho ndigane nake baba tigana nake ni ma waithira iria ni waithira riu juri ri ni uguthie thukuru ini uguthie thukuru iriku musungu sa primary nginya class 80 na ngithi musungu sa secondary na ngirikia uguthomera musungu sa hindi ni mwaka uriku ucio you are very young thukuru ndaingirire form 1 ndaingirire 2014 koguo warikiririe 2017 warikia 2017 ri ni uguthie na mbere githomo asa ndariki 2017 ndiathire na mbere niki ndingia hotire guthii na mbere tondu tutiari no uhoti na we kiroto giaku kiari gwatuika ki niä ngikura kiroto giakwari kiari gutuika accountant tondu ona ndari very bright in mathematics no ndia kimikire form 4 ni undu wa gutura wingatagwo ugathii ukanina nginya ta ng'ima mucii ndia mikire niä kiroto giakwa kiari nduike pilot no kayuragitheka asa ndiareka kali go pilot uroka guikarite cia bau ero ri ndege e kali we wari utuke ki we ndagutuka ki injiria ati ndagitari ndi ba bivago ya buru ndikija ndagira riu ri wari kia ri form 4 ugwika ati ri duikare gicagi ndari he form 4 guikara muci Ato diti ni jehika. Abo tige 2017 ni dem. No ikara ko. Ni ati ore kagishagi. Utire to maira mamusi. Ko hata. Uthabi do ni muri ngobe. Ngobe ni turi. No hede guti akiri. Hede ragire. Ugituira mugituira ngobe. Hede ndi atuira guti ari ngobe ni uthie ru yu tahe mai. No kio hati uthabi do ko no murathie mu nda muthie mukarime. Riu ri wi kou ri ni mugutungana na bibi mugutungana ku bibi tugutungana tauni tauni iriku ino ya Muranga kaiuroka Muranga tauni 2017
yona de muru to kaita gethia town mwatungana nake ku farafara farafara ne uko approach ini e uko irate ya te ku dirate to gethia namba ye gethia namba aha hidi obe na gathimu ini e kawali bere ya tia we tari na gathimu aha ngemuhe I to gethitwa riti to gethitwa riti Ah, tu tinggal di sini fakti. Mai kerja mai demai ganat ya. Mai demar tu tinggal dia tu berdo ini. Keju ke. Tuh dan itu ada sukul. Oh, muka dah wakin hari kiri ko. Day form three. Day form three. Nih gua muda nak day form three. Eh, ko muka leh tu muka dia nak ke. Nih muda nak day form three. Ah, ini day tiga itu muka ko aja tu lu. Todo ari mwalimu wendetigite. We ari mwalimu. Eh no dali wa shukuria ndathomagira. Aha. We murutwe ndetwo ni we kahari murutwe ndetwo ni mwalimu. Eh. We ni waigua we kuo muno. Muno. Ni akurumboyagia. Eh. Mhm. Ni munaga nake ari mwalimu. Eh. Aha. Kuwo mwabirie maundu tene. Tuhe ohoro giukire. Tuhe ohoro. Eh. Oke mukuria tene. Okay. Rĩu rĩ arĩkia rĩ mwarĩkia thukuru rĩ kũguo no mũrakĩona nanga nake no mũrakĩona nanga nake nginya ũkĩrĩkia form four mũkĩrĩ ũrona ke ngĩrĩkia form four twarĩ onake in fact ngĩrĩkia form four ndarĩ na nda yake rĩu rĩ ũkĩrĩkia form four rĩndĩ we wĩ mũritũ wamenyire wĩ mũritũ atĩa ikũigua science na gwĩthima keto no period ciaga guka ni ukemenya ni kwanyitana ni uku break uhoro ucio kuri kuri mathi ona ni kura ndorire aha ni kura ndorire muci ndora ri ndokiri ugika kigeranio woro guthie ku ndora ndathire kwandiko ira ya nyumba ndora ndathire kwandiko ira ya nyumba ni form 4 eni ugitigana thukuru ngitigana na thukuru ndokiri ugika kigeranio ugithie ugithie gukwandiko ira ya nyumba ni ukuruta wi murito Eni itarakienda kumenyeka mucie ndi murito to ndamenyeka ni nguhuro ni brother ciakwa na ni ngugano na ndingiuga unukura ndorire riu guku wathie kuruta wira ri ni ukumwira wi murito arakiona irakioneka kayari nene eni no ngiuma mucie ndi onekaga riu we ndaikara mweri umwe niguo nire njuri atiriri riria wamenyire wi murito ri ni ukwira mwarimu uria wi murito eh ndingimwira eh we ni ndamwira e kuga atia Weli, weni tikiri nono nino ni arina dauti. Dauti tia ke? Dauti tia ke. Niki? Toduri ari litari abere gusemania na ngiyenda. Uwajira ni arina dauti igagatia tia ke. Kai na ni mwarimu wende kumenya mundu akingira kuguo no nginya mwana oneke. Ndoya gicirie na ko ringi ndirakiri nayo ndiragiuka kuri we. To nona ni litari ya mbere litari ya mbere gucemania na mundu no coki umwire wi na nda ya keri nona ni handu haritu no ni mwaragia mbere ni twaragia mbere kuna kuna kuria ukire kituge kuria ukire mwari litari ya mbere no kiohanda ii na ngiohanda ndo handa ndamwira ri we ni etikira no ri mwakarega kwaje tu gera karaniri ni ni kwaje igagati yake no ri to igwana ni yake kugo ri mwana amenya wi muritu ni wagithiaga gwake Eh, ndamenya ndi murito ina mweri umwe ndiacokire gwake ringi nini kura ndorire itanoneka koguo ndiacokire gwake ringi ũgĩthiĩ wĩra wa nyũmba ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba no nĩ twaragia rĩu ndĩ wĩra wa nyũmba mwaragia nake no nake nĩ amenyaga ndĩ mũritũ rĩu kĩndũ mweri wa ikũmi nĩguo rĩu ndacokire mũciĩ ngĩũka na ngĩthiĩ kĩndũ wĩna mĩeri igana ndio ndarĩ na mĩeri kĩndũ 7 7 mamu anyu maramenya nĩkĩ gĩatũma ũre thukuru matirame eh nĩ ndaingatĩtwo nĩ mbeca rĩu o meciririe nĩ fisto ũgĩtĩkĩra advantage hau nĩ ndaingatwo nĩ school fees rĩ nĩ ndamerire nĩ ndigo gĩthoma rĩngĩ nĩ ngathiĩ gwĩka kĩranio ngũtũra nyingatagwo no nĩ ndamenyaga ũkĩgũrũkia ngĩthiĩ rĩu niĩ ndathiĩ rĩu ndokire makĩnyona ũrĩa hana nĩ mekũmaka nĩ mekũmaka na makĩnjũria ngĩrega kũmera ndiamerire nĩ yau no rĩu ndakwĩrĩria kũgĩa mwana rĩu nĩguo ndamerire no orĩndĩ ona gũtirĩ mũndũ wa mũĩ ona ingĩ ndamatarĩria gũtirĩ mũndũ wa mũmenyire aca we mũndũ ũrĩa ndũramwĩra ũthiĩ gwake agĩkorwo nĩ arakĩmĩtĩkĩra we nĩ etĩkagĩra no niĩ ndiĩ nda nĩ ndathũire kũhika mũno maica-inĩ makwa mothe ndathũire kũhika aregaga kũhika nĩkĩ
tondu ndonaga yani uria muiritu atesagwo ni muthuri ndari na experience ya athiki ndonaga arata ngona mundu uria yigikire ni ndathuire kuhika muno riu ndiendaga ndiendaga ati kuhika itari na foundation ya itari handu ndinyitireire ndamenete undu ucio muno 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 koguo ndarire guthi gwake mwana ndagirire mucigwitu Wenia gwitaga gakwira uthie. Wenia jitaga no nie ndiendaga. Niguo ndaregete kuhika. Unde ndandagira mwana mucigwitu ndamurira nene handigire mamuitu thie wira. Unu wari moroto wakwa thie ndirute kothi. Riu iria ngagia na kothi ihike. No riu ndagia mwana ri, mwana ndagiire. Ndagia mwana ri, ndikire na brothers yanene. Ngianjia gukirirwo muci. Nake mai mamu akihana tata against me. Urona ndure na muwe mwene mabie gugukirira atia riu maenda kumenya mwana yani gutiri mundu urakurora nona riu wi muciire yani nduri ni urabatara support ya mundu riu guti mundu urakurora ni wirumbuiye na muthuri waku nona muthuri waku ndangiyuka tondu ku na ndoikaine na ndoikaine riu in fact ndaimire mucie ndona tatu kugiana na uri ndaimire mucie mwana wakwa ena 8 days juria tiri kai mabie gukunekenia riu mararia na kuu iyo kamenya ni maririe guti mundu roka kunegenia riu okorwo ni gugutethia okorwo ni kirio arabatara ngaigua mundu akiuga mundu eraga ithe wa mwana ni ndiri na mbeca etie kindu riu mathi nake araiga atia hindi iyo mathi ndararia no gukwirorera gutindikane na mathina maku tondu wagithire ii murigo tondu waiguire muri uri o ikiri riu ri thikwinyanya cia kinyo ukiuga ende wagia mwana nomo ndagia mwana nomo ii ngai ni mwega thikwinyanya cia kinya ri mwanake uria ri ngimwira riu nie ni nguka nake kijuri mara mimi niko jiani ngimwira ni nguka kijuri uko ni uguka ri ndugie kingugire riu angirire muci gwitu na yuka kuri aciari koguo ndutire moko-ini mama miwi ucio ni mundu mwega ii okire nake ngira muci gwitu hindi iyo niguo mamuonire ria mbere matiamui agiuka na tugithi okay kuga atia ndagio kire akimera we niwe ithe wa mwana agikiurio ni ona mam ndia mwirite ni kugiro ndiragiro no ndamurie kwi mugeni uroka koguo kari okire iki okire iki na shopping oka ni akira mam he ona ngukite kumagira i ni maku ni akwirite ni arathi mam akimwira i hinda njirite akimwira na muti ndungimukuo tuku i tondu kwari utuku ndungimukuo tuku we ni ugathi ukihindi hindi ingi wetere mwana nene neneha riu nie ndona kuringana na uria maranitiriti na ithe wa mwana na fata na mwana ri ndero ndumumagarie ndamwirire ndurandiga guku agicoka akiuga muthwa ni iga ndiramutiga mamwe akikiuga ngikorwo niguo mwagicira ri nyue githiei ukioya mwana ngioya mwana na nguo ciakwa na cia mwana ni ugukuira mwana niwe ka niwe niwe nie ni ngukua we akuire nguo 8 days we muhonu hindi iyo akidara kiumira hau bara nguo ni nduthi tondu ari na nduthi ni atwaraga nduthi ona ari yari yake ndaimirira hau bara akingua tugithie kwao kwao kana gwake kwao maikara kwao muci okay ona agithie guthomithi ma kwao agithie guthomithia ndauma kwao kuria thomithagia ikaraga cukuru okay no agiuka kuhikia ni atigite wira cukuru tondu ari pia teacher ndatigwa ndi kwandikitwo riu ni atigite wira riu ari barabara ndathomithagia niguo angirire angira ri muthenya ucio twakinya ri mwana akianjia gucaya gucaya atia yani gucaya uria mwana yani ta mundu muhinye mwana ta mundu wina kindu githuri mwana akianjia gucaya mamu wao ndari kuo tukimuhurira thimu akimwira nake ndairite nyina ni aragira mutumia na mutumia handu mami ni ngirire mutumia ina toka ina mwana arwara akimuria mutumia uriku I wakwa akimuria na riu mweha akimwira tu mucii na turiguo mwana tari murwa murwaru nie ri ngigeria kuongithia mwana ni ekuonga mwana daronga riu ni kindu thaa mugwanja ciotuku ciotuku riu agetha riu akiugethe ngari ri akiugethe ngari ri riu nie nyitite mwana kwirire moko-ini makwa That day. Muthenya ucio ndahikire mwana akuirire moko-ini makwa. Kuu hatirĩ handũ ngiuga atĩ mwana waku ekirwo ũndũ we warĩ na mwana waku. Ndamũnyitĩte ũguo rĩu ndingiuga handũ ekirwo ũndũ nĩ mũndũ.
Rui thio na tukio ya gari tugithimo ranganda igwa ai mwana ugu aritohite ri ai ucio mwana ndari ho tokinya thibitani nigo twiriro mwana ni muku mwana wa 8 days na tukimuthika njuri atiriri tata tuyo horo nigitha tunyite wega ri mwana ni a pass mwana ni a pass mamua ni akoretwa ka mamua ni akoretwa ka no mamua wa gikinya thu thibitari ithwi rui twakinya nigo twamuhuri tukimero mwana ona twero ni mu Mamu anyu ni mukumuhurira thimu mumuhe uhoro. Riu mamu ni tukumuhurira thimu after tokinya thibitari toro mwana ni akua. Mamu tukimuhurira thimu. Ekugatia. Hi, icio ndito ni ndito. Ekugatia. Mamu no kumaka makire na agigiuka. Na riu na brother ciakwa. Na tugithika mwana to twamuthikire o muthenyo ucio. Oke. Moranga thibitari. Tutiinukire nake mucii. Riu tuikara ngari. Tuikara mieri itandatu ri. Nigo ndagenda ingi riu ri botiga tiga guthie riu ri ni ukora muanyu me ukuri ni atia gwathi yu ni uria mundu ni majuririe ru ngimataririria to no mesirie mwana ki unwo ekugirite nigetha mwana aku ni majuririe ngimataririria no twero twero ni ndagitari ni pneumonia amuragire ni nduthi gukuo ni nduthi kana tutioi uzu tingimenya kana ni gukuo ni no ti nduthi tondu ona kiuma matanetia akugito no yo ru ndungikuga ni nduthi Dige gwe siria muno. Ndugwa ne ruthi. Riu ri. Ngikure na thiku imwe. Aya, riu ri. Riu ni ngiri ni mwagithika mwana wanyu. Twathika mwana witu. Aha. Thika mwana witu ri ndikuhikuka. Indirakihikie ndikuhikuka. Riu ndagikara muci. No gukuhiuhiria riu iku. Ni mathainiro. Ii. Mathainiro ni andorire wega. Tani na mieri itandatu ri. Ugicoka horo-ini. Ngigia ndaingi riu. Alright. Nake mwanake ni athiaga thukuru guthoma. Hili ni wadhi ya college. College, oh. Teneri, ali mwalimu. Mwalimu kieto, that trinity. Ni mwalimu, untrained teacher. Ruwa kio natone ya adho, midhia nekia adhi ya adhome. Ruwa adhi ya adhome. Hii. Ruu, agedhi ya August, adigire demuritu. Hmm. Agedhi dhukuru. No kumaza, no alire ya hikiria ginya period ya wadhi dhukuru re. Tutiagia naganie nake. Ni mwikarite wega. Mwikarite wega fiu. Hmm. No agethi thukuru atigire edi anduthi mhm niguo one school fees na indo iria ciagibatarikana na wendo ina thina thome ni ndi ina thina thome mhm niguo adigana nda riu mwanake ahinga thukuru ri niguo anjiririe kundeca term ya mbere ndi na nda riu oka niguo anjiririe kundeca tondu okire o ndithiri endetie ri tondu endeirie murata wake riu oire ikihana tari ya kuheo atwarage mbeca Umwana kia thuku magathia kanywa ndarare hiyo naki. We mukenda na nyua njohi. Tukenda na ndanyuaga. No kuma athie thukuru niguo anjiririe kunyuo. Thukuru ita ya muthukirie. Ru nie ndiwe kana ne ya muthuki tondu kuma athie thukuru acoka ta muyo ya mbere niguo anjiririe kunyuo. Ru athia thuku magoke muri u na ndanoka na kindu. Athia thuku magoke muri u. Murari akihinde iyo. Turare irio cia mathaini ru niwe waguraga. Aha. Riu we niwe guke muhunu we ona ndena bata na irio riu mathaini ni ukuhura fio kwanja fio abi ni kwambia gukuhura ini tondu aroka ri tiga kwira uma umaraya o ini na hindi wajita toro aroka kajukiria thamu wanja kajuri tanjira kuria uma ngamuria nyuma kuna ni nyuma toro kajuri na maduma umaraya na ngora toro nyumba riu ni ithokire na wakira no urihuru na waria no urihuru eh ni mwanake wakwa twatinde kana wakinyuaga ru acoka ni uri ni urera ni ukuhura literally fio literally no ndungithi kwanyu uragithi na wina ndengi na kuri oimire na mwana mathaini ni uramwira ni uramwira muri ni arakuhura mathaini ni ndiramwira akoiga atia Ndugo neto alirio na kahera. Na kaganda ke kuguringi. No nyinathi no alikuhura. Muthenya ro ucio. Nde kuhura muthenya ucio, nde uka muthenya ungi ninge muri wa kuhure. Kai mathaini ataikara compound ini imwe. Ndio ndaikara compound ini yo. Ngwe kundu athia wira, ru tondu hari handu hanene na roka kiroko teneri. Ndu araraga mwena ucio. No we uka muthenya. Ru kurara ku, nigu aroke kuringa tene wira-ini. Mudo wa kuru ni abia gucenjia. Mudo wa kuru ni abia gucenjia fiu. Fiu fiu fiu. Mhm. Ugikinya handu nginya ndageithio ni mwanake. Ni kuga nuci. Kaya menyaga ni rageithio.
muthianitia nake wagithio ni ukuga no cio kana ni mundu mathoma nake ndarenda kumenya we oi du afati kugeithio wa afati kwari ni mundu rume riu wagithio abagia kuria no cio ehe ona gukuigera muthie nyumba akuria hanari mundu rume cio nyonire akugeithia no ndugo kimutaririria ngikori ngi akiri classmate kana andu akwanyu ndu ya andu akwanyu mundu dagagana na kiakwa ona matigia gukwariria ndugo we ugakimutaririria no kaigai ugo nyonire akurora ri ugo nyonire akurora ge thicio ndirasi shuku budo asa ndirasi shuku ugo nyonire akurora asa ugo sagasa ineyo ni no ho mugucokaniria ndure ngi mukarwa kana agakuruma akonda gukuraga kuruma irumizu Where no amu kagia good dream we ona di damu hurani is it yarwa nake riwe mesiria makuni maudu mariko wina da ege o ne abia gutweka violent ne je gutweka violent no acoka thukuru ni mwega tutirahitania ruri ri ahinga niguo twahitania e thukuru ni muraraniria ni turaraniria na ni mwega ruthi na wokaga ahinga the na wokaga ahinga thukuru tondu thukuru turaikara sawa muno Na duku ni mukwira ni ndirakumisi oke. Eh nagoka. Nagacoka gacoka. Nagacoka gacoka. Ndere na thina, thina ukagira holidays. Holiday oka niguo oka ge mudu different. Eh ru holiday oka niguo oka ge mudu different. Few na kanywa few. Na dagi uteithia. Riguri ni mwana no hitori rakineneha. Eh. Ngirungi ge mwana wa mbere. Ukugera mwana ku. O mwana ngathibitari. Nugo gutwara. Ni mamu wa wadwarire. Eh. We ne guka kuona mwana. Eh. Ona dagire in fact e holiday. Dagire e holiday. Na giuka tukinuka. Na mwana agituo baba wao. Ne gukena. Fiu. Ne gukena ona dena thina na mwana. Akenire muno. Na holiday ona da darehire thina na agicoka thuku. Mwana wagia nomo. Mwana dagia nomo. Eh, we wi wa ngai. Na holiday ona darehire thina na agicoka thuku. Mwana wakwa ndarera o agithomaga riu riu menye anjiriirie guthoma mwaka wa mbere ndiri na nda nathomaga mĩaka ĩtatũ ũguo athoma arikia mwaka wa mbere na wa kerĩ e wa kerĩ rĩ hĩndĩ no mũraikara haro no irathiĩ na mbere ĩni oka holiday o rĩu rita rĩrĩ wagĩire mwana mũtiagĩire mbara no ĩnĩwe ngĩũka okia kĩambia kamũtindo oro gake kĩambia kamũtindo gaka nĩ ũrera aciari aku nĩ ũrahũrwo ni amostredi ameraga tondu runo na mamu anyu emukuru ninge gutindo kimwira mari uragerera ni amostri ngionire nda ya stress muno rudeeraga brother yako at least dash ya kindu kiuge kanyuma no mamu itu dia mwira muthiru waku ni ari aratake ake unge amerire mundu anyu ni ra behave aratake muikara nake ku na oku tondu ukuru ni kumburamo eni ugirira murata wake story yaku ukumukwiranagira kundu kwa sisters ari na sister umwe akona sister umwe ume ndu ngerire mwanake tondu ni ukuga kuria mukwiranagira story icio umenye ni ukire na thina waku tena ni mundu uterikaga ona mwanake ucio murata wake ndangimwira ari mundu uterikaga asa we oi tondu ni bright ni mundu mugi ni mundu mugi fiu ni tondu we oi ni bright ndungimwira ni mundu uria mugi ne ni I know it all ndungimwira Beni we uria gubanga maundu make nderago so na ndingiatindire ati ngera murata wake amwaririe Ni we ni umiririe Ni unyumiririe Mwana wa mbere mukigia Ona mbere twagia Uyu akinye mwaka na mieri na nari Ni we kanda yakwa riu nona ithukuru Riu ndigwitikira uhuthire family planning Ndangitikira uhuthire family planning Tondu riu ri ndakiri kuo Ndakiri kuo kogu ngiona ringi twahuthira family planning ndu warumi angi nigwa kwiraga eni udagete kidire huthire tondu akiuga uragibangira arumi ari kuna ni ndikiri kuo ngutiki na ari angi urabangira hiya nake karagi si ona ibura itio nake wendo na neragwa mathabu jira kire nyingi cia kuraga mbia kahari ndu igaga ndingibangira ndingibanga tondu ndari kuo kogu uguikara uguo uyu akinya mwaka na mieri na nari ngigia ndaingi hidio nioka kidio nioka lakini hakuikurikia thukuru iru hakuikurikia thukuru etha dia ngiria ndengi ndagia ndaingiri mwanake na iganda ti yake hihi kahinda yo kamutonanaga ndituonanaga no aigire ti yake niki ndiui no aigire ndatia ti yake na kete guzi ana gucuka na mundu
ana gucuka na mudu ana ni cuku na mudu no ti gukuona kuonete no ti kunyona ni kugeithio ona no watumite mudu ucio ajari ekite ugu he hindi anyuite muno hindi oda gukura thithukuru anje kunywa ri athiri akinywa kirafu agite nginya thimu riu mwene kirafu ri tondu matiamuge yani na mitugu iyo ri mwene kirafu ni watumire muthuri ucio akimwira ta thiurie gitau ni kikiuru nake tondu thiku ici ni aranywa uru muno naigua riu muthuri ucio ka kumwariria ri amwirire ati ni nie ndirahura umaraya na ni kiria twahitanagiria ri twahitanagiria brother yake dagi ajaririe niki agukinyumba o muhitanagire tondu ni urari na brother yake eh tondu ta riu brother yake ni agukoria kuria ati mami athire ku kina mami aigire ku ari tigira ginya brother yake ginya brother yake ndukamwaririe riu twahitanagiria brother yake riu ni muthuri ucio akwiraga ati ndukari na brother yake ni uko mu explain ki mukwiranaga mutagifati uko mukeria nake ki mudurumi gai yani ona brother yake mutigeria nake ni uko mu explain yake ra mukwiranaga todo renda mwire ananya tie nake aragikumba we oi mudurumi akwariria ni akumba riu ni muthuri ucio riri ajaririe ri ekiri u muthuri ucio akijariria na niwe wamutumite nake muthuri akiuga de to ni neighbor akiuga de kunjita gwake muci akunjita fara naigua akinjita na akidari ni ngimura tiri kira turagianira turagianira murwa nyina tondu aiga murwa nyina ni aranyumba ngimuria cua ri murwa nyina na mundu no agikumbe uno wona na wandu ni matwonire fara tukiari na muthuri uriku na muthuri ucio na hwaini ucio ri ndathi yakwa my sister ndamutumite indo cia nyumba mbese nathani riu ni ngiumira ri nake muthuri ni guthia thia na akoragwo na ngari nake ngoma ri afagaga maundu makaingirana riu ri nie muthuri akihegere lift akinjiga na hau ufara niguo nyambate kwa sister yakwa riu we ahurirwo thimu akirwa atiriri mukaguo ri akuirwo ni ngania na mathi matinda nake muthenya mugima uguru ni weri ndiwe ku we e thukuru na niuga ni we watumanite njaririo no e thukuru ndagikinyirio riboti nuramukinyeria njuwe nu ni andu aitura e no andu aitura tondu ni ndike kinyo mara gikuo no gikuo ni tondu ni makinyonire ngikuo we muthuri u mwari no ndu nake tutiari ndu nake ngai ure wiguru tutiari ndu nake okay riu ugithigwa sister yako ni ngithigwa sister yako ona ndacokire hau hau na toinukanie na mathainiru tondu ona ndianini ni reitha rimwe kwa sister yakwa mukinuka na mathaini tukinuka na mathaini rungi mukora buruti tukinukania nake no we eriro tuthire thire kuma kiroko ndatinda tauni ndacokio hwaini na agitikia ni ukuhurira thimu ndekuhurira thimu no riu okari ni gwajuririe ngimwira ni ri muthenya ucio raigari bene wa wamutumite na ni aje tajaririo na nona nona indo icio ndathi yakugira ndamwirite ndirathi ha tondu ndingira ona atari ku ndingirathire kundu atoi no we no amuri ni urathi handu muthenya uro ucio ndamwirite ndirathi kwa sister yakwa ni oi ni ndathi yakugira indo icio kogu ti undu atamenyaga e muthuri ukari military mugithia handu hothe no nginya nginya muci gwito no hoire rutha guthi ati thina kumwira ni uragithie no hau ndagitwika riu ri ehe oka wa mwira ugwo ne kuigua nde kuigua ru ajire gutu suspect na muthuri ucio unanywa fiu ru ni anywa fiu ni arekiro stress tondu e muthuri ucio ni gitonga ru igane atunyumuka nginya kundu ageretie kunjuraga akageria ukuraga atia ni nabanga nginya ndi mumburire niki gatagatu wakwa nake wathire atia ni ndagunairwo ni kurira ndirica tondu riu okire nabanga ini okire nabanga kindu the nyanya ciotuku ciotuku akihinga akihinga riu akinjerendera unyumburire kiria mwikaga na ngania anyitite banga niraringithia kuringithia kana atamanga nginya gitanda na akuigirira kahiu uko akigea ngite uguo tondu aigagirira kanjira uko ndurajira ndirakurikiria tha ici na gukia ni ukura thakame ndiurire thakame ati uguo riu hare ndaire thakame ni kiaragi ki tondu giki atemete ate manginya rwara agithi kunde ma riu ngithi kunyita bangari agitema agitema nginya rwara churi atiriri na gwikugwe ndo na ucio uraikana muragani aje kwa gune gwa na rikana gakire na mwaka omwe baka gakire kabere kabere ni ukuona riu no rathi kwa nyuru guthi kwa nyuti gena mamwa nyu mwana wa mwaka omwe ni urera mathaini ru maundu mari uragerera ni ndiramwira
mathaini no ndiramwira no wathi kwanyu we we hau mwi SID yaku no wathi kwanyu SID ya murwe nuno na duri na mudu wa go support na mudu na beri hidi woni mudu ucio ni akunyita we duni this is a dangerous zone ne gwona na no gucoka ku aragiuka na akahera na akarira nginya gaturia maru utakiri ndu atangi gucoke gwake ogisoka gisoka hidino akuhutia na banga ni ukura e ni ndathi mucigwitu mhm na mwana waku e ehe no kana twasira na kanio natwasoka no mhm ni tugo twasoka tugo kwa mweri wena na wake gei huriri ringi ihi ringi ndagire December kwanza na ni ambia ukana riu ni ari kana ni ukumuigwithia ni riake Nego muigwithia no ni riri arikanire fiuri ni ngikira aroiganire au ariga riu ni ria muthuri ucio we ariganire ya muthuri ucio riu aigatiria kenene ya muthuri ucio uhu ni dia ti dia kisokire kumwira ringi riu iwonare takinyetie mweri ri okiri otuko o tha nyanya icio agiuka akiwa ifuri akijira kondora njira ihuri ni ria oni ndirakuraga ngi mwara ihune ri aku na ndiwe mwe ndiwe mwe ni ungi na ndiwe mundu ingi ingi ingira akijira wina maneri yakwa ngikimwira ini riake no muthenya ucio ngai ni akindeithie tondu ndanjuragire riu ake muthenya uyu akihorera akihorera we mwenyewe ii akihorera ake muthenya uyu ngiri ndoire mwana wakwa uti kindu kingi ndoire ona ndiakuire nguone mutwathire na nguo iria yari mwiri riu na gaka kana kanene tugithie twathie ndani na tathi kuitha twagiuka musiku ngira ngimwira ndiracoka gwaku ni ku ndiraco ndiracoka acoka thire kimundia nguo ciothe cia kwana cia mwana athire kimundia kira kitu agicicina ciothe leo ule wene ukwirwo ni ciacino ni ngwirwo ona no ye kuhura thimu akena my brother wire mwari wanyu kwanda cina nguo ciake ciothe no kiuga ni sawa ni na dietekie acoka thukuru ni gwo ndathire acoka thukuru to ne acoka ga thukuru ri ngithie mathaini wa kihingura nyumba ni mangi ona gutirio na gatangari gati ona kiona ki ni gwo ndetikirie ni gwo ikara ku kana gwo coka kwanyu ndi gwo ikara ku ugi coka kwanyu ngicoka gwitu na ngithie wira mieri itano wathie ku rathire wira kireini wa nyumba e kwa mutumia mukuru ndathi na kana gaka kamwe na ndi nanda no hirio ndadirone kandu ngeci hindi no mieri itano ni muraria nake tutiraria nake ndahuritie thimu mieri itano na ka nginya ka ni post FB ni ndorire na mwana wake a postite kundu gothe njeto tondu ngiuma ku ni oragite thimu uguo ndiari thimu thimu yaku ni oragite e ni oragite thimu uguo ndiari thimu no rire ndagurire ri ndiakirie raini iria oi ru ndahuthagira ini ingi njeru hee ehe uthwa mieri itano ri ri ndaki we ni weragwo ni wetho Facebook ni nderagwo ona ndo itumwa huragira makorio hi kamuthoni arathire ku kari ki muthoni ekite akamera muthoni ari uku na turakiona agikwati ni urite ru ndaki athimu nuguo kunyona ringi hidi ori ihuri na mieri igana ihuri tikiri na mieri itano no ra tutindika matuko ehe ngicoka gwake riu hai ne egucoka gwethe agucoka jethe akurute ku akamenya nginya kuria ndi agiuka agiuka ekite uguo ni divertite calls ciake ciakwa kuri we riu ahuragira thimu raini yo ru ndirakwira ahuragira thimu ikaingira gwake ngua hura we ukaigwa ni muthuri uraria akuri ukwendaga cia riu mutumi ucio wanyandikite ri ahurire thimu ikingira kuri u kuri gwake riu ndakimenyire ni ukinyandikite makiatia kwaria na cucu ucio ri tondu ni ara mutumi ucio ni anyendete ri mutumi ucio akinjira ihi we coka kwi muthuri waku ithe wa Karanja ni akwendete riu adairektirwo nginya agiuka kuria ndari oka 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 na nyonaga tari we watumire ndigeire tondu oka ri ni ngimwira ndireinuka tondu mwiritu uria warihagira cucu mundu wa wira ri akoragwa America
niguo ndanjire kwirwa ati ati susona ndekwandikirwo mundu ringi gutire na mbeca na niguo ati matirari ho kwina corona na mundu uyu ni ndagitari ndagitari matiari wira hindi ya corona mari wira ni hindi mari na mbeca hindi mari na mbeca unyo na tayari deal tari deal mafagite Shoyo, Namanaki, Toro, and Monaki, I get with you now with the kitty. Do get over the deal. Don't do he? No monaka mudia, see the muddy see the new way to come and remove what you can remove. I will see with the so, Toro Swajeran or Bessida Muria Sosun, you get a Bessaki Zerai. Toro Jeran Bessas in another Gimura, he negated a best of the dogs or cacoon. Kidzerai, he wear both ye. Ngoba wikarate ngoba wikaruhu de soka ku mwanake uyu ni gitwara mamu anyu mwana na ihu mwanake uyu ni wakuyira muguthi nake no ajira tuguthi nake wake wake nai ni asejetie ani asejetie ehe twathi twikaranga mugikara wega ntugikaranga wega we tondu hinde yo ri hinde yo ari attachment ndio ngikuhiria kugia mwana ri ari attachment guo ndari na thogothogo nyingi ndio ni aroka guthi guthomithia ndakoragwo na thogothogo nyingi no mwana no araruga uyu winda ndari ara muti ndari kugira nike ikoro ndari tikia mwana ni wake ndari ara muitikira no aramuruga ona guo ndai kugura cia mwana ti wake uguo ni ndagurie ni ndefagire ehe wo soka guthia tia ndungigia mwana ari attachment na hedio mutiaruaga asa tutiaruaga no he no he muthenya hurite he muthenya hurite dina ndeyo muno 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 adegwita taiuma nikira kuria hedio kana nikitora na gitoro kire okire riti okire riti kwanza imithi uguthomithia no kwari weekend ru ni akinyiwite Julia tiriri we msori bwana nuwe atumia matihuragwo matuko mayari niki gya tumaga byo kiririe violence yo na niura ni urahuru ni tondu riu ni ndiamuwe riu kuringana na urenda muwe ndamuya mundu kiari riu ndeci gatiriri tondu mundu ni aramenyerete kuhutia mbeca no kwoni ki undu giki kiramuhia oh to ni atuika murutu ndai na mbeca ni ni atuika muruto ona ugeciri na mbeca ni akagaruka riu ni ngeciri atiriri no koro insecurity ici yana cio ri no kwoni ndu ndari mbe mbeca na tondu tugu uramwiri ngomiriria ngona no kwa gya mbeca ri akirike guthoma ni akagi ni akagira ukiuni ke kya heya gahinya gona te tondu mbere ndari uguo ri no koni akagira mugikuwa ihu ru ihu ihu ndagire mwana na 8 months neke ndakinyitie ni diui tondu ndagire mwana tigitie almost mweri mugima amugira that 6 weeks no ni akinyitie that 6 weeks mwana ni akinyitie kiro ni akinyitie kiro ndafatara kurindo ndari ndiro ni akinyitie kiro mwana ciaro ri akianjia kuona nga ni ta muhana ngai waku ni akwaririria ri akianjia kuona ni ta muhana ri atuika atu wake riria arakara no atarakarite mwana ni wake mwana kana ni gegukura mwana ni egukura njuri atiriri hindi no kana aka kangi no araika nako wega kwanja ucio munene mwendete muno tondu ucio riu ni akiuga ni wake ucio na gaka nä kambia kå må hana guo nä agä tä kä ra single upande nä amwä tä kä ra single upande no nä anegenaga må no mwana å cio na nä aregete kå hona må konyo wahonire na 6 months aikarä te nginya thä rä u harä a tigire kå negenä ra tondå agä kinya 6 months rä naho ithe atigire kå negenaga nä å ndå wake ithe å rä kå rä u baba wa å yå å yå nä guo atigire kå negenaga nä å ndå wa mwana å cio na mwana å cio nä guo ahonire må konyo rä u nä amwä tä kä ra nä gakinya handå rä u rä rä a arakarati wake nä måikara na thayå twaikara na thayå rä u ndakä rä kia tp kä nä gä tiga kiuma andä kopia ticha gathukuru karä o hau hakuhä andä kopia ticha rä agä tä rä ts namba nä agä tarä re ts namba nä guo maica maritå rä u menye wä na riko rä aku na wä na ciana igä rä tirä rä a warä akwa mathainä rå må ndå nä ararä ho agå ka tarä onaki ciäkå njui na gå kaga gå kwä ra tå tina rä o må rä eke na må nyue kä nyina nä ekå må cugurikä ra na nä amå cugurikagä ra ä nyina ndingiuga nä atå rekagä rä ria tondå rä tirä twararä ra na ciana ciakwa no rä u violence nä atigire kuma ndä kwo atä hä ndä ä yo nginya gå thinduka ndå ratarä ro ndagä ka atä a nä å rathi nduka
Wathira cigana? Thaikumi. Oh. Thaikumi ikinya ni uthire. Kamura ihi ni hindi ndirauma. Ndakigwa ni hindi urauma. Ndakithano githira ni ukinyire. Duka. Ni ugurire. Ni inukire ni ndathia ta muguruki duka. Wona ndu majuragi hi ikariki. Mera sana mwana ndatiga kirira. No ti mwana. To ndiramenya ndaruga matwaria nawe ni guthi kuga kuria nyuma. Hindi we nyumba kana? Are you on a cool? I'll control the laptop. You are on a cooza. That in your bar, run a cooza. No, no, Ginako, I have kitchen, no, I can't, no, I can't call you new king. Sawa Naginako, the mamma, the new amulet, the Hegemo, the Nidimo. New American, my musi, to come with a new king and looking it. Oh, no, no, who the red yaku. Nega Okonamu, and Mamita Negranga, eh? On Amura, Mamidani, Tamodoni, Tamagredimo. Kajuria wangu ndakumenya kana wi musi. Uwe kaigua ngiri musi. Insecurity no yothe ni yakirima ngai. Ni insecurity no yothe ati ndiru ndiromeria ngiciria mundu ni bia iramugia. Tondu mundu akihotete kwigurira nduthi njeru ri. Ndona mundu sina menyerete kuhutia besa. Uni ndaciregia insecurity no yakiri. Ni guthira ona we. Ni guthira ona we. Ona wira ade ko hakuhi mwaka mugima pia ticha otokenganganaga we rimwe ni kugura iyo rimwe nda gucigura kana rimwe agura ona mwahitania woraga ciendia ugicoka ku kai karago kiuraga eni ni ri arumanire tondu arari kei arumanaga fiusi goju na rakurumira nja ti nyumba anirire eni iture yimarika ugwa ginya ciana cikaigwa cigathikagiriria fara. Where do you know I'm going? Do you want to hear Chrisia consider that I'm going to at the near the near the hole? Do near the mother, you know, I walk in room. And I walk in room, and I have. And I do my name. Near not one of the in room. Ask about the father in room. Na arumane hau deko mukania kada ngigwa ginya nyina ndangi haya onage igage hitiria nyigate tukunyina hingurira ukimwira kana we uhikitie neitha wikare nja kana wingire nyumba ndangi kuhingurira na we ndiracoka kwanyu to na kuone gukinyitanire ndiracoka gwitu rungwe ha muno niguo ndacokaga ndona he ni guguruka ngaba ngathi ndathi ta mweri umwe ningi ngagi mweri umwe ngagiro ngacoka. Na ni muraikara thi giikaro mugacira. Eh ni nginya ageta nginya thuri na akaigwa no uiguite. Muthi munine thi kuigire wega ya gatatu. Kwira thi ita murwanyo kwa kuririe tha ici. Ugo macio majiri thagi. Acio rajitete bajirithie mete riu. Waka kundwo bara. Eh ni mete riu moke makuririe. No mere ugicoka kwanyu zoru ni nete thi kuithatu ruona wa huru nduguthi kwanyu ru thi kuithatu ri ugithi kuga niki urekiro. No, we cannot get this. Riuri mwana no aragikura uyu wakeri mwana uyu wakeri no arakura no mwana ucio wakeri ni ndathie muno uyu mwana na ndiathire muno gwitu uyu wakeri ndani na mieri iri ngaigua asa ndingihota gukiriria ngathi undathie ri andunyaga uyu munene ni ndatunyaga uyu ni na to ndingihota gukira ite na mwana ngeka atia ikaranga angira ngacoka to ndiraririkana ningi uri ndatigire uguru ni gugathia amenya ndirathia akoyo ucio munene. Udathi musi ngu nita mweri umwe joke ni undu wa kana kau to ndakiguaga tha rugu gucoka riu muikara uguo nginya ri we ndu ona muthuri ucio nabatara guthi kuona mundu ni mwageragi wetha uteithio na nja tondu igetha by the way tondu wetha ningi ni gukiurio riu ndu ngietha thu ona nginya athuri he athuri we ona niwe wathiaga akeyaria. Yeah, the Akalian, yes, you. Come on in, hit a needle. Come, I come made out with me a quare carre, caru, you mean in the Aganian and kissing you near the near. Did not to make you wound where you go. No, I give my cousin that Yahoo, the movie.
akinya andu anyu ahura aguchuguza atigirire ni amenye ucio ni kazi ni yakwa rigide niginya sister yakwa makinyite hari guti mundu ahuragira thimu tondu ruko kuhura ingere kuri we akurie niki ukwendaga ukwa niki ukwendaga akwi maudu tagikira muthuri wa mundu. Duto agiana gaka duto gakikurire gaka gakeri duakinya kindu 2 years nungo toke jokeru guthie fiu akinya kindu 2 years agiuka tohetanie kairitu kama my sister ri akiuma kwa muthuri wake auma kwa muthuri wake ri duto ndu nita twiji mweri muthuri wake agetha namba yako akihurira kinjira ndwaririe muiretu wanyu na ni arathire na gutiru ndu ndiramwikite ningi kimoria kali kimahitanirie mwanake akindare akindariria nake muiretu ri nie muiretu ngimwariria riu uyu ndagikorire message cia mwanake thimuini riu mwanake uhikitie muiretu wa my sister agikora message akijire ndira gukuria tiri niki mukwiranaga na muthuri wa ngania ndarathoma message akione ni arathoma na niä nginya message ya må ico ngä ra mwanake atärä na ndå kandå mä re message rä ngä tondå ndikwenda twä hätania na må thuri wakwa tondå nä ndamenyaga angä tå ma message no twä hätania rä u nä ndamå ria ndå kandå mä re message rä ngä tondå ndikwenda twä hätania message ya må ico nä guo yamwä rä te rä u mwanake oire rä u å yå må thuri wakwa oire namba agä thiä akä hå rä ra mwanake akä mwä ra ndakwä ra å tikane na må tumia wakwa nake akä må ria må tumia waku å rä kå tondå niä ndirä na må tumia wene ndä nake nä guo å guo erä to rä ahå rä ire thimå akä njå rä ndenda gå kå ria atä rä wera arå me aku manume ningä må ria arå me arä kå rä u mbahati twarä na mathainä rå hau ngä mwä ra mamu tondå uma aharä wä thimå wonete njarä tie nayo tondå ndä rakä rwo ndakwä na arå me ndakä hå rä ra itakä wä nä arä kå nyina rä u akä må hå rä ra thimå akä mwä ra tuma na må thoni aha na ndä rarä thimå ahå rä te na njikarä te aha more than 30 minutes mwanake ndagä kå igua rä u å kä re kä ndå thaa thita må thenya å tukå tondå hä ndä ä yo ahå raga kwarä kä ndå tha ä mwe agä å ka akä njä ra ndakwä ra atä rä rä rå cio å koya kä rä a gä othe gä gäaku å thiä kwanyu niä nä nogete kå rå aga narå na arå me ndigå tå ra haranaga na arå me niä nä ndiamwarä irie ngä å kä ra ngä ikara thä tondå ndarä toro rä u ndaikarire thä å rä rä-inä akä njä ra ona å iguo gå banga tha ici ndå bange nä må ndå angä kwä ra å guo nä å gå kä ra tondå ramenya nä atä aragå bangä ra nä ngä å kä ra ngä anjia gå banga nguo ndiramwarä ria rä u rä rä a onire anga ndä cirias tondå niä ndoire cia ciana ngä tukanä ra ciothe kä mbagi-inä kä nene rä coka ngä oya iratå rä anyitire iratå cia ciana agä ita thä akä njä ra rä akuä kä ndå ngå rä te gå kå å kuä kä rä a kä gå rä two nä mwanake å cio rä u å cio wa kairä tu kau ka my sister må thuri rå cio ngä må ria angä kä gå ra na njä ra ä rä kå na hati handå tå ciarä te nake niä akä njä ra ona waku å menye nä ngå kå raga å ngä kuä kä rä a ngå rä te no ngå ragi no ngå ragire na ningä mwä ra ithaå he ciana na nguo kana å tigo na ciana na nguo tondå ngä hengera ciana citarä na nguo tondå thaa ici ndirä wä ra ngå thiä kå rutia kå ngå marutä ra kå nguo nä guo mwanake anjä ririe no yona no ngå rage thaa ici agä thiä agä etha banga etha banga niä ngiumä ra bara ngä å ra nake nyina akä muma thutha rä u ngä thiä kwa må tumia å ngä rä u ngä mwä ta ngä mwä ra ndå hingå rangäre na å kä te na banga nä ekå njå raga rä u rä rä aiguire må tumia å cio nä etä karä nyina oire banga agä cokia mwanake å kiria atarä na banga agä thaitha athaitha rä tå gä coka må ciä rä u athaitha nä twacoka må ciä å tukå å cio rä u kä ndå tha inyanya ngä coka må ciä ndacoka må ciä rä gwake ä gwake rä u ngä thi ngä tua ngä menya rä u wahaita ngä hå thä ra å gä nä ngå gera ngero ngä tua rä u ndirakarä te na ngä thi na ngä koma na gå gä kia na ngä roka nä gå koma wega nake ä na gå gä kia na ngä roka kå hå ra nguo arä å toro ä hä wendaga gä å kä rire ona nä kwoci aragoci nä rä u ndokä rire ngä hå ra nguo ndä thambia indo rä u ndetua ndirä må rakaru na ngä ruga ranji ndaruga ranji ngä hagä ra maä ma gwä thamba arä o kå u arä o kå u rä u we tondå nä aimä raga hwainä rä niä ngä eterere thambe aimä re hwainä kumbe aimä rire agä thiä akä rå gama na hau bara tondå rä u aimä rä te na nä guo njoete maä ngä thamba ngä rä kia kwä harä ria akä njå ria nä kå rathi ngä mera gå ti kå ndå ndä rathi akä njä ra gå ti kå ndå å rathi rä u niä ngä mwä ra atä rä nä ndå ranjä ria njoe kä rä a gä gä akwa å må thä å reke njoe gä a thayå niä ngä oya ndoya rä u ndoya nguo cia ciana ndaciumä ria ndaimä ragia nake agacokia må ciä o ndaumä ria agacokia må ciä rä
uniere dagika ya muiso tondu ciakwa dekirite bagine ya mugongori ndoire ciakwa ngiura ngitiga ginya ciana ciana mari dogo nakio fiu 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 okay unie dolire ngitiga ciana ndora ndatiga ciana ri ona dolire muthenya ungingiroka wira ona dia kinyere muci gwitu ndagirire kwa my sister Gedoro wira ni genti na ngithi ko ukumuranga ri kundira ri na ngithi wira rure ya menyire ndi wira ri ni gwatwarire ciana gwitu muci atigitithi kuigiria hingure thukuru agitwara ciana gwitu muci ciana sti kihingura thukuru ndake matwara na wiki kwa hingura thukuru umwana umwe ne ari thukuru ni athia thukuru soso wa kihura thimu akinjira tiri rehe ucio munene arikie tamui handu ha gucoka na thu na thutha handu ha kumucenjia thukuru ingi tondu na ndamugurire ba soso wao riu ru mathaini ru oh okay mathaini ru akinjira tiri ndehere mwana ucio munene handu ha gutiga thukuru kana umucenjia tamu ya muico ri murehe arikie tamu unie tondu ndarioo ha hakuhiri ndathire ngiharĩria mwana wakwa ngimubangira indo ciake na ngimuheane na nduthi na agikinya aso yake jani yake nyana mwana agithia gicoka thukuru runa twatigo no yungimuni rumu yungimuni natigo na my mom ru yungimuni natigo mushigwitu ve vivira ni jivira atigo mushi gwitu ri maikara na mam maikara ru mam todo umenye mushi ni kurata ho mai ni aratuira ngombe na ngombe ru mwana ni maragia na muno yi ni karatinda gaki ni mwana wa miaka iri au tidamu fuatite ru ni arariraga muno ngimwira reke athi kwa my sister tondu my sister enda kana kanini taijio i ru sister yakwa kinjira rehe mwana i handu akugia ma mam ni ngitwara mwana ndatwara mwana ri muthuri akihura thimu arenda kwaria na mwana muci akiro mwana ndariku ero mwana ndariku athire gwa ciana akiuga mutumia yake ni wete mwana na ndoi kuria ri akihegero marua ajite tukaheo custody ya ciana no ni ndehere marua ito ndamenya hau atiri undu ngi ni mundu ni mwandike ni thirikari hindi ru akwa twandikwa ni thirikari uu ni ndamenya athi twathi ngwiro njoe ciana atinagio musara no menya njiraga ungithi tanga gwa bida ngetikira maundu mothe njoke ngurage ndukaria mbeca ciakwa koguo ni ndaigire ndingithie ci cira ona we ni ugurire nguo ya fiuru ni akwendeirie nguo ni mwathi gucira ni hatiri undu ngi we muthuri aragwateithie ciana na we mamwa uikara na ciana riu nie ndaige menyire ndingithie cira tondu ekwirwa heage mbeca ejuraga na tondu anjiraga beaga etikira maundu mothe acoke ajurage koguo ndingiathire cira riu muthenya wa cira athie ika akiuga we ndaremetwo ni kurera ciana ciake ni ekure na akiheo rutha rwakwa uyu ucio munini riu ni amenya mwana kwa my sister riu ni aheo rutha rwakwa uyu ucio munini riu athire gwa sister yakwa agikua mwana wake na guo ciake na magithi magikara wega na ciana ciake maikara mweri umwe no ni aturaga njira njoke ngamwira nie kundingicoka akanjira wega ikare na kuu ri ciana ciakwa ni ngurera na rugara na cigire guku acigire guku no ngakuraga uguo ona ndingiathire kugira ciana icio no thire ndicigie ci handu tondu ndingirathire kwao na hindi ino yothe ana ni uri wandikithie handu iyo bi kana ki borithi ndie ndandikithie no headman ni ndamwirite wa guku kwao ndimite nyandikithitie no headman ona ni amenyete story yakwa uti undu yani atamenyaga ndamwirite tondu kwi hindi aregete na nguo ciakwa ndi na gaka kanini ngauga ndigucitiga riu ngithi ngimutaririe ciana ni gwikara nacio ciana ni gwikara nacio kwanja ciendete muno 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 ona uyu munene arauga ndangiuma kwao aiga ndangiuma kwao tondu amerage ngugi iria kanjira ihi gwikara guku gwitu na ndadi ugucoka guthiĩ atĩa ciana ikarĩte nacio wega biũ niĩ ndiũĩ ũrĩa gwacokire guthiĩ tondũ ndithemba-inĩ rĩ twarĩ ũhoro wa last year ndithemba-inĩ ndithemba mweri ũcio mũhĩtũku ĩĩ nĩ ũcio ũrathirire mweri ũyũ mũhĩtũku ũrathirire nĩ anjĩraga nĩ arenda tũtware ciana outing tene arenda Christmas tũgatwara ciana outing mathiĩ magaswim akĩnjĩra bange mũthenya rĩrĩa tũguthiĩ niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra ndingĩgũbangĩra mũthenya tondũ ndiũĩ rĩrĩa ngaheo rũtha tondũ ndĩrakĩrĩ wĩra wa nyũmba
na mudu ni kuhewa hewa utharo wa Christmas unugo aturajura ye na wina mani yoko katutuwa resi ya nagamwira ye ni goka no digi kwira mudhenya ni uri kutodu diyo diyoi unugo ahulire kaili tuka my brother kaili tuka nyade temuno ayikera atiriri gwedaga atiriri wali na tata wanyui umwere ndreda demetuware ya utiginyawe no mwiritu shenea nera mumenete fiu ona dreda yuka kwa kwa agira mukuri yoko ne akomplina uwe akimwira mwiritu ucio wa brother yako ajira ngimuria tiriri ai na mudu yara kwaririe wega tena igwa kumenete kijira hi tata we ntugathi ngimwira nie ndagia na ngaja au tino ginya yoreto ri na dari atutwara ri na nuwe fiu ndakwendete ri kari auti ya muthembo riku ngimwira nie yo ndarega ona akiugaga ni ciana renda gutwara thamiri yakwa ni yarega guthi niwa juri no tugathi ngimwira I riu nie wendia mumburagira tutigathi wakwira ni we urakuhurira riu nie ndia mumburagira tutigathi no nie ngoro yakwa ni yaregete guthi auti iyo riu niguo oke kuraga ciana ri ambite akoraga thimu riu kai ciana ikoragwo ciana ciana akiuragire riu guthi atia ukirega guthi auti ni ndiri na mura ndigathi tondu auti twari tuthige Christmas ndu amoragire nginya Christmas itakinyite ugu ati andu namwite ndigathi gwatiria atia nigetha ciana ciuragwo ni ndiri ni atia gwathire tondu aikarire ta thiku igiri atari ahurira thimu tondu ni ambite akoraga thimu yake aikarire ta thiku igiri atari ahurira thimu riu muthenya ucio ahuririe thimu ri orindi ni oragite ciana tondu ahuririe akinjira atiriri ngwendaga gukwira atiriri ciana icio urarera ri cituike ciaku ngimuria atiriri ciana cingigituika ciakwa tana nini ni wira hetwo akinjira ungikorwo ndungiuka gwi ciana ciaku ri ndakwira cituike ciaku ngimwira ciana citingituika ciakwa ciiho akinjira niguo anjaria atiriri we niwe uria andu mamenete guku ona matinyendete na matitwendagira maundu mega ona matingienda tuikare mucii witu na thayu ngimwira gutakiri mundu wariho tukihikania na twendanire turiri mundu athukie mucii wake ndegwatagiria ki andu tondu guti mundu wahitirie we niwe wahite we niwe wahitirie na niwe watumire thi riu niguo anjaririe atiriri ndenda gukuria atiriri ugoka kuona ciana ri ngimwira ciana ni ngoka kuona no ndingiuka kwanyu tondu waigire ni ukunjura ni ukunjuraga uguo no undeheire handu ciana ndicione akinjira atiri ingiuga ndugaciona ngimuria ungikigiria mwana nyone atia we ndumurere ona wamurera nene hari ndaketha mamu wao ona aria methaga kwa njanjo ri noa no andu akinjuria ingiuga ndagagwetha ngimwira mundu mugima ndungimugiria ona ungimutwara bururi uriku ri o mundu niwe aciaragwo ni mutumia koguo thii ndi ungira mundu ndari nyina na niwe aciarirwo ni mutumi ni mutumia ngicoka ngimwira karanja thaa ici ri niwe mamu wao uria etagwo na niwe gwitu koguo ona ungimutwara kuri ni akoria muthoni ucio ndoi ri ni waku na thengeini iyo ni iriku ndui no akenda gwetha riu niguo anyumburirie akinjira atiri ndagika ya muico ndakwira atiriri ciana ciaku ndugaciona ringi tondu nduranyita kirimu giki ndiraciuraga na ndiurage no orindi akinjira uguo ciana ni uragite tondu ni anjira uguo ri tondu ni brother ciake guti mundu ndari na namba yake ni ndingi akigiria na namba ciao tondu ni ngukiuga ni kireka thimu-ini ndethire mutumia wa brother yake ngimwira tandu mangira namba ya muthuri guo ahurire mathaini ruwi amwire ndakahengere ithe ciana tondu aiga ni guciuraga no riu ona tukihura thimu ri orindi nyina ni onete ciana ni njurage hihi nyina tondu nyina agakwa tondu ahurire na thimu ya nyina na kini block uguo ndingiahurire mamu wao ndimwire ciana ni ciakua riu riria onire mwanake ndanacokia thimu ri akiuria kaing'ani athie kuna thimu yakwa niguo amwitire akimwira riu atecoketie guko na thutha akimwira ke thimu yaku mami riu ni aheo thimu ri akiguo mundu ni acokia murango na nja akiuria mundu uyu woya ciana na thitoro ahinga murango na nja ri kathitoroku agithiururuka nyumba-ini yake akiona ndarona mundu akimwita akimurika nyumba ingi hau araka akiona ndarona mundu riu ahingura murango ri niguo nire ciana cing'eiro ririni agicokagia murango ihenya riu mwanake uyu brother yake ngimuhurira thimu i orindi nyina ni onete ciana ni njurage ni kuhinga hingaga murango ore athia agitane mathaini ru athia agwitana
Rĩu amũhũrĩra mwanake nyina amũririe atĩrĩrĩ ũhoro ona nĩ mũthiru. No mwanake ndamenyire ũrĩa erũ. Niĩ mwanake ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ciana ciĩ sawa mũthoni ona citikomaga na ithe. Nĩguo ũrĩa njĩra? Rĩu nake nyina athire agĩtana. Rĩu aigaga we nĩ amũteng'eretie. Akĩmera mũtihingũra ngĩrĩ. Rĩu mathaa-inĩ rĩu agĩthiĩ kũrĩtanire. Nĩ ateng'eretie mamu wao. Ndũĩ we rĩu areciria nĩ kwĩna mbembe thaa ici rĩu ahe ciona nĩ amũteng'eretie. Rĩu athire akĩmera mũtihingũra ngĩrĩ. Rĩu akĩhingũrĩrwo nĩguo akĩũrio karĩ kĩ? Akĩmatarĩria magĩthiĩ magĩta hendimeni na cibũ. Na rĩu makĩhũrĩra thigari icio ciĩ hau hakuhĩ. Magĩikũrũka rĩu magĩikũrũka Ngai ihenya ndagacokere ciana thiĩ agate. Magĩikũrũka Ngai ihenya rĩu nĩguo mwanake brother yake ahũrirwo thimũ akĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ũkũnjũragia nĩ ma ciana citirĩ ho. Rĩu brother yake athũkũmaga ũtukũ akĩinũka ihenya. Nĩguo niĩ ona ndikũmenya ciana nĩ cioragirwo tondũ wanjĩrire ciana ciĩ sawa. No ndakoma kĩndũ thaa inyanya cia ũtukũ rĩu kũrĩa ndarĩ wĩra. Rĩu ndakomire kĩndũ thaa inyanya cia ũtukũ na nĩ ndararĩte na mwana tondũ mũtumia arĩ night shift. Rĩu niĩ kĩroko ndokĩririo nĩ message. Kĩndũ 6 tondũ aya mahũrĩra thimũ nĩ thimũ ndararĩte silent nĩ ũndũ wa gũkĩria mwana yarĩra mwana agokĩra yu ararĩte silent kĩroko rĩu ndokĩririo nĩ message ngĩro gĩtau ameua watoto ngĩrigwa atĩrĩrĩ kumbe ũhoro ũcio aranjĩraga ũrarĩ wa ma ngĩhũrĩra my mom ndahũrĩra my mom rĩ mamu handũ ha kwaria nĩ kũrĩra arĩrire ngiuga aca ndangĩũraga ciana tondũ aramendete biũ tondũ ona nĩ araugaga we ona ũngĩona mũndũ ũmwe wa gũkũhikia wambe ũmwĩre anjũrage akĩrera ciana ici ciakwa citingĩrerwo ndĩ muoyo ngiuga aca ndaciũragĩte rĩu ngĩhũrĩra mũtumia wa itũra ũmwe ngĩaga kũmũnyita ngĩhũrĩra ũngĩ ngĩmũria atĩrĩ atĩ kũrathiĩ atĩa kũu kwanyu akĩnjũria tondũ nĩ kĩ mũcoita kĩiguĩte nĩ kwarĩ kĩndũ 6 ngĩmũria ndĩraigua gĩtau nĩ oragire ciana akĩnjĩra aca ndiguĩte ngĩmũria ta ikũrũka ũndorere ndirĩ ndĩretĩkia nginya thaa icio ngĩmwĩra tigũrũka ũndorere ngũthiĩ rĩ akorire andũ maiyũrĩte bara akĩnjĩra-inĩ nĩguo mũco rĩu hau nĩho ndetĩkĩire ciana nĩ njũrage rĩu ũgwĩtĩkia wĩ kũu ngwĩtĩkia rĩu ndĩ kũrĩa ndĩ no ona ndetĩkia thamiri nĩ ĩranjĩra aca hĩndĩ ĩyo nginya nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ borithi thikandĩkithie statement no thamiri ĩranjĩra aca ithe ndangĩũraga ciana tondũ araciendete biũ na ndarĩiga handũ no aciũrage rĩu rĩ nĩ ũkuma wĩra-inĩ rĩu nĩ wetĩkia na thimũ wahũrwo na thimũ nĩ njĩhũrĩirwo no ndĩrona ta hatarĩ guo nĩ ũkũinũka nĩ ngũinũka nĩ ũkũhoya rũtha ũkĩmwe mũtumia nĩkĩ nyinũke ona mũthuri nĩwe warĩ kuo tondũ niĩ okĩrire niĩ ndĩgure nĩ ndaiguire mamu witũ nĩ arĩra nĩ we ndambire kuga mbu rĩu mũthuri nĩguo okĩrire akĩnjũria karĩ kĩ niĩ ona ndiamwĩrire rĩu nĩ kũigua aiguire ngĩhũrĩ thimũ iria ndĩrahũrĩrwo nĩguo aigui aiguire rĩu nĩguo aiguire thimũ iria ndĩrahũrĩrwo akĩmenya akĩnjũria kana andũ acio nĩguo gũthima maragũthima rĩu nĩguo ndahakikicire ngĩtũma mũtumia ũcio na bado ndietĩkirie ũkĩinũka ngĩinũka borithi nĩ mekũhũrĩra thimũ ĩ borithi nĩ mekũhũrĩra ũrĩ o kũu ndĩrĩ o kũu kĩroko mekũkwĩra atĩa majũririe wee ndiĩ bibi ya James ngĩmera yee ni mimi makĩnjũria uko wapi saa hii ngĩmera niko Thika warĩ Thika ndarĩ Thika tũrakoretwo twathama Mũrang'a ta mweri ũmwe mũthiru ngĩmera niko Thika akĩnjũria hapo kwenye uko naweza kuja saa hii ngĩmũria kwa nini akĩnjũria wee ni mama watoto ngĩmwĩra ĩĩ ngĩmũria watoto wako sawa akĩnjĩra wĩiye pole mama tumewachukua wako Mũrang'a ngĩmũria wako hospitali rĩu niĩ ndecirige me thibitarĩ magĩte mirũ maga gũkua rĩu we handũ anjĩrire wĩiye pole mama pole sana akĩrenga thi thimũ no akĩnjĩra we ũke wandĩke statement rĩu niĩ ndoka ndaũkire ngĩandĩka statement yake ĩ ũrĩa twaririe nake rĩa mũico ciana nĩ ũgũciona ciana nĩ ngũciona nĩ ndemange kwanja mang'eto ngingo biũ ndamonire matekĩtwo postmortem
na magiko postmortem yu ni gwatu ikire munene no kunyewa ngeto no yu ngimunini ri angiyo ni asokire githesa ngoto hi tondu munini ndangeiro muno anda tinitio ngingo muno ni asokire githesa ngoto hi mugwanja no yu munene hati hado hagia thesa ngito tika kunyewa Last week, Torumora yule date na iti ndutuko. Rugori yere. Rugori. Maisha makuni maroga ma. Maisha makuni maroga ma. Nego soka nyito. Nego soka nyito. Nwa nyitiru mwote nyoreto wadikaga siyana. Mimo kuhariria madhiko. Ee, madhiko nito hariria. Chena siku utiko uko? Uwa fafa wao. Oku uko wao? Ee. Leto ni, nanatoke siyo na mbohoro ini? Ee. Ee, kwenye hito uko? Anjitiro mobada. Ee, mobada? Kongoya. No rubati ri ari ri ure wamwonire ni mundu muwi. Oh. Ure wamwonire ni mundu muwi. Kumona atia. Iku kumo batore wamwonire ri niguo anyito ri ni mundu muwi. Na ni one 10 news. Ni one 10 news. Ndu yathire kimwira atiri tia mugurire irio na mai ni muhutu. Ena thikwita twatari. Ni mwaine mariri. Ni mwaine. Ni mundu wa irio in fact ni ta relative todu kazini ya mwana ke hikite ku kwa mwana ke si wa moni na ne igwite uri atigeka ne igwite uri atigeka ruwa mugurira irio ri na mairi we amwitire forithi ruwa kiriki kuri na kunyitwa nyitiro ubona ndakorirwa huro ni andu ko ne ngi ahuriwo fiu ne ngi ahuriro akenyito kenyito Lue, ne kwa hiyo Muranga? Ne ya hiyo Muranga. Tawi kigiri hiyo. Ne kwa dekidi ya statement na hake? Lue waru mirira. No ginyagi kwa ne ya dekidi. Kaduwa na anjina maaliku. Siyana mwa dekidi hiyo? Tadikiri kidu 29. Ombu siku kiloka mwagari imbu. Tadikiri 28. Todu kwa li Thursday. Thursday hiyo tiyari 28. Siana siya kusiere. Reule. Mwadi kanari. Udah mau hari kerusi, nak buat tiga option tiga yang kita kirim. Ati dia dua ke? Macam aku maru kan milih aku. Maru kan milih aku. Kuma hidup yo dari unik yang dudin madina, you know, violence yo dari dia yo kaku dekiri dah aku. Tapi si dole si anak dia. Dia normal. Le goli ino kwena rere kwena dimarato ino rera no is okay gaye na hinya tondu gaye na kimenya gitumi kya maundu mothe ni ukoragwo na kwirira kumwe kuri ini yaku kuinge mon what is going in your mind right now maundu mari kuma nathi mesire ini maku Yuko akondiro edigio meridia.
ndingiomeria ati ndina humba ati mundu ni agacenjia. Kwina mundu uratwirorera na ageragira maundu uria ta maria urageragira. You know, ena itanya ati mundu ucio ni violent, ena itanya ati mundu ucio ni aricenjia. Ngimwira ndakagia na hope tondu ona niguo njuge ndigucoka gwake ri. Ni story ya mutumia nderoreire wageragira ta maria ndirageragira. Tondu ningiaco onawe ni etikitie ndingimutiga. Umunuo etikitie. Ndaroreirwo story ya mundu wahikitio ni muthuri ta ucio ruo urahikitie. Iyo niyo yaheire hinya na igituma ndikanacoke tondu ndaugite ndigacoka. Iyo niyo yatumire ndigacoke tondu ona nokorwo ni nii ngirakuire. Ni ona toguo agwitaga no ukorwo agwitaga thia murage muri nyuothe. Ini. Gusiri uguo niguo abangite. Athia murikiri muri nyuothe. Gusiri aria agire hope akiona ndigacoka gwake ri. Rionire fifu ndaregai. Gusiri niguo akiamwire ringi gukiuraga ciana tondu ndingikimenya. Mutumia tosi ino mudu tosi ro igati omiririe maundu macio ungimuta you know where you have been in that process we na itanya ati muthenyo umwe maundu mothe ni magacenjia maundu mothe ndari na itanya ati arikia ati ni twaikara wega no riria arikirie ona nuguo maisa mathukire fi no wire mutumia akiririe ndingimwira akiririe ngimwira kwa jobe uri tene ni tene na ndagatige ciana ciake. No rithe wendo akigeretie ndu agikuite ciana akinengerwo ni watho. Iwe ni anengetwo ni watho. No ni koni kuri ndingi advice mundu atige ciana ciake ona hanini. Tondu ucio ni aramendete fiu. Fiu fiu fiu. Undu utangirecirie niwe kigiko ta kiu. Ni ona njira itagitikagie. Hindi iyo maikaragana ciana ni ahuraga ciana ona ndari acihura ona ngira we kuhura gwake mwana ni amukanitie akona ni ndarahuraga mwana ona ndari ahura mwana tena uria mugaga ati muthuri ati ni onagira ciana ndari ugira kuria akihura mwana ni ihitie urona fifi ona mwana ucio ni abatie kuhuro no ndari ati ahura ati ciana ati kumahura uguo vio vio asa. Tena aramendete undu fani aramahuragira nginya nguo. We mwene agacihura. Ii mena waracihuraga biu. Riu nginya ni undu utangia suspectire ati no weke uguo. Tondu ona buratha yake maigua uguo matieti. Yani gutie mundu wetikirie. What next na kuma riu hau ni thirikari yoi ikinya. Kuma hau ni thirikari yoi ikinya. Kwina cira kana kiuguo ikwina cira riu thaa ici we riu ni ati ureka riu thaa ici riu thaa ici niä ndä muci ndiri å ndå ndireka nä wonete kansoro ro wothe aca tondu wä ra nä wagä tigire wä ra nä ndatigire rä u thaa ici wä må ciä maå ndå o mothe makä rä ma ngai na mwä rori wakwa kä rä a kä ratå mä te tå nyitane na mco so ara tå kä aria nake conversation yake ndokaga kwaria å horo wa rå gano rå rå arandå magä ra å horo wä giä mbica cia må ciä kwao nä kwanyu nä witå tondå nyå mba yao nä kå gwä ragwa nyå na rä u tå kä aria nä conversation nä rä guo arokä rä kå nä mentionä ra what has happened amwe nao
I call when you happen it. Let's first do the story. Yaku no hotel go save Modomwe Canary Mudragra di no avarence. Etre Modanio Matemusuake can a Modusuake near Kagaruka. And I know that's so painful. But Gayena here. Or more than Magai, Nagai no money hot to order. Nagai no winner hina will come out of Mode. At when I carry it okay and I take Gayena hina. Dum so that talk where I would talk what device in yet. You need to see a counselor. Now, according to you, a good counselor is good. You go more sometimes, more than you're strong, but you need you have a track more than more quality. And then, no jere my aqual, you can store you, jere my aqua here. Number two, you have a track to gun a counselor together. You know, you talk where are you, together, go there quick, ekihona. Carry Gusian on a terogan room, no, don't a terogan room. Rwasiano. Na demo posti Facebook yakwa. I posted. Na nidasi yonina na gena Victor posti. So, niroga natuwa kionide. But unfortunately, DSC, I didn't know that ateru niroga natuwa soka lutu soka togane hamwe na hawe. But odomo jithi kitina tegeye na hinya. Thank God. Ati mutinora gomori ya tatu. Torukono wago ili into the trap yago koro wati on hawe ni woka mutu waro out. Nakazi ni yako. Your niece. You could have imagined what you have, you could have gone through. But in all situations, we have to find a reason to thank God for. So do you know? Hoti rugia roga norone, neona rua roga norone, ne makiri yaro. But kaya na hinya. God is so good. Na no mu yoke kui no the circumstances in no mahidi ni memo the kaya no ago shokiri yoga ro. I koro iha uwo. Na now we take it kwa lihamwe na idwi. She's in great need. Otogo toiga kwa nyoba ni koroira. Niguo. Nyoba ya yodhe ni darukuma fati kahari. And, you know, they are in need. Ni marafatara wote idio. Na, gayari na hinya. Ni toko gari wote idio. Hala toko hata, you know, we need to look for a counselor. We need to look for somebody you go and talk. Odi mwalie na healing yuguo na enjoy na nyobe yanyu iroira no yende guthondekwo. We are going to try where we can. Are you comfortable to give your number? Tohe namba yaku ya thimu. Namba yako ni 0729 765 980. 0729 765 980. Thank you, Yonuna Bayamso. If you can talk to her, Nogiaku Mukinya, if you can talk to me, you know, Nabayakwane 0794308645. 0794308645. We take it Hamwena, you know, you need a counselor. We are going to organize on that. Na Nijay Maud more than Mekwa. You have to be strong. Na we take ye gain yate, where you know, Kotwekania. Literal, you horrigi. Kahari turali horo wa umodhe ni mweli 15. So turali horo wigi like 16 days ago, 17 days ago. Nisio turali li horo asio. So God is still faithful. Na gayena hinya na gayena hoti. Na modumodhe no me kwa gerira na no kwa gerira. No kulereke li ya wega. Todo gayena hinya na gayena hoti. Na modumodhe no marikinya ndira. Na uodhe no kulea gerira. So ketokinye hagu modhe. Kwa mwekeo yu, ushokiri ya gado siya mwanyamu na nito doa wedo waku. Uleo diya nabeo kuroge tuonia. Kwa toki la support ilo diya nabeo kuroge tonegira. Togo tura kuminidia tuina nyuba nyigimu na tura fatarago waka. Mwaka uyu. Tuina hirio nyigimu na tura hea na kuina siya na nyigi tura shokia dhukuru hidaliri. Eko gaini ya kuradhimete na tuhuti na ajile mwakaneri egi. Send us your contribution and your help. Eko nyo kede gionibiro yuturutaga. If you are happy and you enjoy what we do. Kaidi duka na nogeno kututaidhiriria na baitu ya dhimono yo 0794308645 na ni project ya tugesi diyo horo ayo ni project ya mso they are living in a very deplorable condition na todi matia hotete you can imagine single mother
na dino hoti na you know ona misiri wa domire ekoko ni kwa nyuga yale ona hinya everything will be okay na gye na hinya no eka gurikani ati mudu no mekwagira Train Africa Properties Limited ne dia brought you go digo ko fororini ara marakuruguria project jaru this week ekora mwana wa matu na brought ni sembigo na 50 by 100 wewe daga kula brought si ya bere tafadhali tekira kwa lina Train Africa Properties Limited nigetha ukorokira ni hamwe nao Niwe katukulike ni Terina Africa Properties Limited makuiraga we ukura titanyari ya kumbudu nyomu ni ukegira mbushi na dogiona besa siyode makuroko na club ito wa Smart Investors Group kule ugika gya girisi ya kuikumi girituwe di girithano girisi ganona hile besa siya kusikika na sihari ya mugudu wa kurokyo ya maga kuhira mugudu hau nigeza ugena mugudu wa kuhau uwe tekira kwenye siyo wa Terina Africa Properties Limited ni todo na project ino tuna yojaru kwa tukira 0713-64-2221 Niwe kagulika ni etu ina Promito Limited We hau, we na kia ureda guwaka na duina besa shiothe. Thigwa Promito, umere nyuba ile ureda guwaka, kana nea bedroom mwemwe, bedroom wigiri ona kana bedroom inya. Mutare madhafu nao, urute 30% na umakwe 70% urehage okahora okahora. Higura construction account, wabirie guwakiruo na wigiri na guwaku. Odokea rent pole pole na Promito Limited. Andi na Promito Limited kuhetukira 0729-506-506. Promito Limited, delivering the promise. Thank you so much asandi sana todo wa ukore hamu enaidwi. Tuka kushokiria gado siya manyamu ni todo wa wedo wako. Ina wega, tiguona wega, raria da, yutigire gedo makonana. Njitogu wakara MC, obuyu wabali.